Geithika mwiroreri ngatho ni ndo ukorwo hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa muthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ twatindie thayũ na weekend otherarĩ njega na rĩu ũguo nĩ muthenya ũngĩ wa gũkĩruta wĩra. You know, twĩragwo atĩa 6 days we work then the 7th tũhurũke irera rĩa kanitha. Ũmũthĩ naguo nĩ ya wĩra, na ũmũthĩ ya wĩra nĩ mweri 8 December 2025. Christmas no ĩrakuhĩrĩria na nĩ wega nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ macio tũririkane atĩ ũhoro wĩgiĩ thigũkũ, kũmenyerera barabara, mawatho na maũndũ matiganĩte na ciana ciĩ holiday. Muthenya ũmũthĩ twĩna Dr. Patrick Kibe na akoragwo arĩ ophthalmologist. Nĩ ndahĩtia na no surgeon, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ athĩnjaga nginya mĩrimũ ya maitho. Na maũndũ marĩa tũharĩrĩirie gũtũbundithia ũhoro wĩgiĩ discharge itiganĩte iria ciumaga thĩinĩ wa maitho, either makana makuwe mwene. Ta rĩu ũguo thaa ici kwĩna outbreak ĩho ya homa, homa ĩrakirĩra thĩinĩ na ĩrĩa yaumana ĩkaumana we biũ, but kwĩna ka outbreak keho ka homa, koguo ndũgagapuuze. Na koguo nĩ tũramenya atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena homa ũkoraga ena discharge ya maitho. Na karibu sana ndagĩtarĩ, na nĩgetha ũtũgeithie tũrĩ ũkoretwo hana atĩa na andũ a Girigiri, andũ a Karũga, andũ a Kitengela. Thank you, Wambui. Wambui mwega? Ndĩ mwega. Yes. Kenjoe kanya gaka mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ wa Inooro TV, ngũgeithie handũ hothe ũrĩ na ngwĩre woe gĩtĩ ũkuhakuhĩrĩrie nĩguo tũthome. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Patrick Kibe kuma AIC Kijabe Mission Hospital, kũu nĩkuo ngoragwo ngĩrigita maitho. Na kũrĩa njiarĩirwo kũrĩa Naikuru Ngandwangacura ndamũgeithia, ngoka gwakwa mũciĩ kũrĩa Rangaranga, Gĩtare, Karũnga, ona andũ a kũrĩa Mbegi, na ngaikũrũka nginya kũrĩa Kĩnjabi, na kuma hau rĩ ĩngĩithia andũ a kũrĩa Gĩtengera. Nĩmwageithĩka inyuothe? Asi, karibuni sana nĩguo tũthome twĩ hamwe. Ndĩramenya itũra rĩmwe ritũ kũrĩa Mbegi rĩna thĩna, tondũ nĩtũrĩkirie gũtigwo nĩ maitũ ũmwe na baba ũmwe ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, na ndĩramenya kũu kwĩna kĩeha, ngũhoya Ngai wa muoyo akĩrĩrie kũmomĩrĩria. Nĩguo ũmũthĩ nĩ ndoka nĩguo tũthome ũndũ ũkoniĩ maitho. Nĩguo na kĩrĩa tũrathoma ũmũthĩ Wambui, tũrathoma ũhoro wa discharges itiganĩte. Discharges. Yes, cia maitho. Kĩu nĩyo topic itũ ĩrĩa tũrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo karibuni sana nĩguo tũkorwo twĩ hamwe tũgĩthoma. Good. Na tũkwambĩrĩria oro haha, na nĩwamenya ndĩ mami, ndĩ mũciari, na koguo kĩndũ gĩothe kĩhutagia mwana it really affects me. Koguo in a way nĩngoragwo by the way very passionate about children. Na koguo tũkwambĩrĩria na ciana. Na ngwambĩrĩria nĩ njũĩ harĩ mbica tũkũnengererio rĩera-inĩ ĩrĩa tũkoraga hihi ta rĩngĩ kana gaciarwo ro hĩndĩ ĩyo, ũgakora kana gaciarwo kena matongo maihũrĩte maitho, kena fluid ihũrĩte maitho, like kana kau nĩ ta kahingĩkĩte maitho. Marĩgĩtarĩ makarora rĩ makauga atĩrĩrĩ, gagũbatara ũteithio wa naihenya gatanatuĩka blind. Hau nĩho tũkwambĩrĩria harĩ kana, na nĩ njũĩ twĩna my right camera person ũkũndeithia na mbica ya mbere ya kana nĩgetha tũrore ũhoro ũcio. Dr. Kibe ũtwĩre discharge ĩyo ya kana tũkĩambĩrĩria hau nĩ kuga atĩa? Ĩyo mbica mwĩroreri thĩinĩ wa screen itũ nĩ njũĩ director itũ Agaci nĩ arakuonia, and there we go, twambĩrĩrie hau. Good. Wambui nĩ ũkũreka ndũgame harĩa mbica-inĩ nĩguo ndarĩrie? Yes. No gĩthiĩ hau na nĩ njĩre mwĩroreri atĩ twĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube, na hĩndĩ ĩno nĩ kuga atĩ no ũtwĩrorere Viusasa ona nginya thĩinĩ wa Citizen Digital, thimũ yaku kana TV yaku ĩguoko-inĩ gwaku, nginya radio yaku rĩu, na no tũhote kwasiliana kũgerera 22488 na ũrĩa ndagĩtarĩ Instagram ona page cia Inooro TV. Tũthiĩ na mbere. Wambui twanjĩrĩria na mbica. Ũguo we mwĩthikĩrĩria na mwĩroreri witũ kũrĩa mũciĩ-rĩ, ndĩrenda ũrore mbica icio, nĩ ngũgũtarĩria nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no ndathira ikara thĩ harĩa-rĩ tũkũhutia mbica ĩmwe ĩmwe. Gaka nĩ kana kanini, na ũngĩrora kana kau kanini-rĩ nĩ ũkuona ritho rĩake rĩhana ta rĩrĩ imbu, na hena kĩndũ kĩrĩ kĩa white kĩ haha, macio nĩ matongo. Na matongo macio marore mahana tarĩ white no kona tarĩ mena green. Ona rĩrĩ rĩngĩ nĩ rona narĩo no rĩ imbu na hetũ matongo tũroneka haha. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ onoti ũguo atĩ gaka nĩ kana kena matongo maroneka haha na maroneka tarĩ mena white na gakirini kahana mũthemba. Tũthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ. Oro ya kana ĩyo ĩngĩ ya rĩu. There we go. Warora ritho rĩrĩ rĩrĩ nĩ ritho rĩa mũndũ mũgima, na wona warora ritho rĩa mũndũ mũgima ũcio nĩ ũrona nĩ ihingũku, no rĩrona haha ningĩ rĩna matongo na nomo maya namo nomo maya. Ũguo rĩu nĩ ritho rĩa kerĩ na rĩna matongo.
no matongo macio ri Yes. matinyitanĩtie ta rĩrĩa rĩngĩ na nĩ ũkuona rĩrĩ ti rĩimbu ta rĩrĩa tũthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ ũngĩrora ritho rĩrĩ rĩ nĩ rĩroneka rĩna matongo harimo maya no ona warora nĩ ona gũkũ kwĩna kaũndũ kangĩ kahana tarĩ ũtunĩhĩrĩru gũkũ mĩena-inĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri witũ no ti mbica ĩyo tondũ ndaikara nĩ tũgũcira. And also nĩ ndĩrenda to note mbica ĩyo Dr. Kibe, the factor ya the whitish I don't know whether to call it fungal haha thĩ wa kĩmone the pio that part I don't know what you call it. Rĩu ndĩrenda mũndũ wona warĩkia kũnotici ndaikara thĩ mbica icio nĩ ngũgwĩkithia kĩgeranio nĩguo ũnjĩre nĩ mbica ĩrĩkũ ndĩrahutia. That's okay. Tũthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ. Yes. Ũngĩrora mbica ĩyo ĩngĩ nĩ ũramĩona nĩ ritho rĩega no ona warora haha nĩ ũrona tarĩ hena kaũndũ ka white tarĩ hena tũnyamũ tũhana tũmaguta twa white tũrauma hau ũguo na tũrauma o handũ hamwe tu hatirĩ handũ hangĩ kũrauma no haha no ti kanyamũ kau. Tũthiĩ mbica ĩyo ĩngĩ. Good. Warora mbica ĩno ĩngĩ nayo rĩ nĩ ũramĩona hatirĩ kĩndũ kĩa white ũrona no nĩ ũrona ritho nĩ itune no ũngĩrora wega nĩ ũkuona maitho merĩ mahana matunĩhĩte ono ti mbica ĩyo ndaikara thĩ nĩ tũkwaria ũhoro wayo. Hena mbica ĩngĩ. Mbica ĩno hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩronekana tiga o ũtune wĩika. Ngwĩciria nga mbica citũ nĩ ciathiĩ ndiũĩ kana nĩ harĩ ĩngĩ. Twĩna ĩngĩ ĩmwe ya mũico ya maithori. Good. There we go. Wona warora mbica ĩno rĩ nĩ ũrona ritho rĩu hena kaũtune ke haha na kahwaiti no ta rũthĩrĩrie haha nĩ kĩ ũrona. Ngwĩciria nĩ ũrona hena kĩndũ gĩikũrũkĩte haha na tũu nĩ tũmaithori. Okay. Ngwĩciria mbica citũ ciakinya hau. Yes. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri ndathiĩ gũikara thĩ nĩguo twanjĩrĩrie gũcira kuma hau. Good. Ngwendaga tũkorwo twĩ hamwe. That's okay. Ndagĩtarĩ gĩikara thĩ thengio mũno he mũndũ ani appreciate asanti. Thank you nĩ appreciation. Ndigũthoma ũrĩa wanjĩra no nĩ ngatho no cogothi hau kĩanda but asanti. Ũcio ngamenya nĩ mũndũrũme thengio. Ukinaka kajira yombo, I'm Joyce, mtoto wangu ako 2 months tangu azaliwe, anatoa uchafu na nimepewa thrice dawa na bado haishi. Please help me. Rĩu icio twĩna cio tũkwamba gũkinyĩra hau then tũcoke rĩu twambe tũthome na wĩ karibu kũria kĩũria kĩngĩ. Good. Discharge nĩ kĩ? Tondũ nĩ wega twambe tũmenye ũguo. Na discharge nĩ njũru kana nĩ njega? Ũtwĩra maithori nĩ mega. Good. Na megoro. Ũguo rĩrĩa tũraria ũhoro wa discharge rĩ nĩ kĩndũ kĩhana maĩ kana kĩndũ gĩtweku kana hihi rĩ gĩkorwo gĩgĩkiria gĩgĩtheru kana kĩhana tarĩ matongo tarĩ gĩcũrũcũrũ kana tarĩ mahira. Icio ciothe nĩ discharge. Yes. Ritho rĩaku nĩ rĩkoragwo na discharge njega wa mbui ona rĩrĩ rĩakwa na gũtirĩ mũndũ ũtarutaga discharge ĩyo. Maithori. Maithori nĩ discharge na nĩ njega. Ĩthondekagĩrwo ritho rĩa mũndũ haha guoko gwaku kwa ũmotho rĩ kana kwa ũrĩo rĩ kenjuge mwena wa nanja haha hau he gland ĩtagwo lacrimal gland. Na lacrimal gland wĩra wayo nĩ kũruta maithori. Na maithori macio rĩ me bata mũno tondũ nĩ matũmaga ritho rĩaku rĩgakorwo rĩrĩ igũ na nĩ rĩtũmaga nĩ maheaga ritho rĩaku irio. Maithori macio mathondekwo haha matonye ritho rĩ magoka magaikũrũka mwena ũyũ wa iniũrũ. Hau he tũrima twĩrĩ mwena wa igũrũ na mwena wa thĩ. Maithori macio matonyagĩra hau magatonya iniũrũ. Ĩyo nĩyo pathway ya maithori. Nomo. No ũngĩrakara kana ũigue ruo kana ũigue wĩna gĩkeno mũno lacrimal gland ĩno nĩ ĩrutaga maithori rĩngĩ makĩria. Yakorwo ĩna stress kana ĩ excited. Na yaruta maithori macio rĩ magoka makaga kũiganĩra karima karĩa magaikũrũka. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ akenarĩ mũno rĩ akarĩra. Nĩguo. No normal discharge nĩ njega. Kana arakara mũno rĩ ukona mũndũ ũcio nĩ ita maithori. Nĩ ruo. Especially ta hĩndĩ ĩrĩa atigwo nĩ mwendwa. One. Angĩkorwo nĩ kanyamũ gatonya ritho ka irritate ritho ukona
mundu ucio neita maithori maithori ni kindu kiega he handu ndirari pharmacy ndikwenda gukigweta tondu matiturihite but ni nyendete ku observe muno tondu sometimes njugaga atiriri rimwe na Ngai narekaga ona ithuĩ binafsi turware kana uthii thibitari handu for an experience okay ti experience njega baroso ni teithagia rimwe guthoma maundu ma show na ndirona riri artificial tears ndirauga ni gukuria ndirauga atiriri you mean turutaga maithori tukiuga maithori ni moru but then kuri na artificial tears na ni maredio ni kuri artificial tears yes maithori maku mathondeketwo ni ki mena composition ya indo ithatu maithori maku mena maguta maithori maku mena mai na maitho maku mena mucus kana ta kimira mucus kana kimira ni kio ikoragwo in contact kana kinyitanite na ritho riaku arafu uma kimira-ini kiu kana mucus iyo ri hagakorwo ni mai tumetaga aqueous na iguru wa mai macio ri hagakorwo he maguta tumetaga tear film tear film ikoragwo na indo icio ithatu niguo andu aria mwendagiria artificial tears ni ariko good angikorwo composition ya maithori maya indo icio ndagweta ithatu rĩngĩ mwe ndĩra produce o wega tũmaguta tũu maithori maku meko evaporate na ihenya na koguo ritho rĩaku rĩgatuĩka dry nĩkĩo kĩratũma tũkũhe artificial tears nĩ ũndũ nĩ hana ĩna ũritũ nĩguo ritho rĩaku rĩtigatuĩke maithori matika evaporate na ihenya nĩkĩo gĩtũmaga tũkera mũndũ agũre artificial tears especially andũ arĩa makoragwo na dry eye ũkamana tũramwĩra tondũ ritho rĩake maithori maya composition yayo rĩngĩ ti njega rĩ tũkamwĩra agũre nĩguo ritho rĩake rĩikare rĩrĩ o rĩigũ ndari ũhoro wa maithori ĩyo nĩ normal discharge mwana angĩkoma rĩ kana ũngĩkoma rĩ ũtukũ rĩ ũhinge maitho rĩ rũcinĩ ũgĩũkĩra rĩ ũgũkora ritho rĩaku rĩna tũmatongo tũnini tũhana tarĩ ka mucus na nĩ tũnini twĩ haha mwena na haha ĩyo nĩ normal discharge ti njũru ndauga maithori nĩ normal nĩ kĩndũ kĩega na ona discharge ĩno nayo wokĩra rũcinĩ wakora haha rĩ ti njũru nĩ ũndũ wa kĩ gĩatũma ĩkorwo ĩ hau nĩ ũndũ wona ũhingĩte maitho ũguo rĩ ritho rĩaku ndũrabucia ũguo maithori na macio maroka magaikara hau ũguo na hena cells iria cikiumĩte ritho ciothe ciatukana igathondeka ka discharge kau ĩyo nĩ normal discharge ũcio ti mũrimũ ũguo angĩkorwo nĩ ũkĩraga rĩngĩ ũkona wĩna tũmatongo tũnini na warĩkia kwĩhura kana gwĩthamba tũgathira rĩ kana wone maithori that's a normal discharge well done but then how about bisho koraga rimwe ri sometimes no gukora especially kejuge hakwa ndina homa or any allergy reaction ugakora urahinguria maitho but ukagere kuhinguria maitho butu ni itumanite and then like matongo macio it's too much imezidi koguo no muhaka uteithie maitho maku gwikatia kumaracuria matingihinguka on the normal way ni tugucokorwo riu tucokie ciuria hita ringi nionete mwana waku na you know maundu matongo maitho fluids mai mareruta cucu akuru ni meriragia rimwe na kana thuria kuru rimwe ndukauge ni nomo ni tugucoka icio nicio turenda guthondeka hwaini tondu ni murimu twerwo tiga maithori kindu kingioro giothe kina rangi na gitari gatahana maithori ni murimu ucio niguo turenda guthondeka 22488 tucokero riu kahinda gatari kuraya I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain, but then the whole thing just went south, and I just got drowned in it, and whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana wĩ diaspora wĩnyitithanie na Maridadi Investment Cooperative wĩonagĩre kĩndũ o mweri. Tũcerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Mama Kanana, nyendelia mutu. Kayangano faster. Madhe, kawaida. Ala, kare ucio moigaga nĩ thiri. Thiri ni mutu uyu wa nice. Uria we 100% extra premium. We, ndukahenio na nduga confuse wo. Bei yaguo ĩthĩ biũ. Nyingĩ nĩo marahotanire ngerenwa ya gũtuĩka number 1 kũrĩ premium ciothe bũrũri-inĩ. Mutu uria we 100% original extra premium. Ukuheaga extra carbohydrates, vitamins na energy. Naguo mutu wa nice extra ngano ukubeaga mandathi, geki na sabasi njoro na ciesama. Naguo musada uria utongoretie bũrũri-inĩ ni nice pep shori kuma nice rice millers. Mwea. She nice na nice extra premium. Kuringana na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ yothe WHO, atumia nĩo magĩaga na mĩrimũ mĩingĩ ya njĩra ya mathugumo gũkĩra athuri. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga? Mũthenya wa rũciũ mweri ũyũ, thinacara cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya ũria ndagĩtarĩ, nyitanĩra na Wambui wa Mũturi mena ndagĩtarĩ Francis Mwangi magĩtũtarĩria ikinya gwa ikinya maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo na ũrĩa tũngĩmĩmenyerera. Ndũkahĩtũkwo nĩ ndereti ĩno ya bata ĩrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group. Watera rwĩmbo rwakwa rwa mũhonia wa ngoro rwĩta skiza tune ya thimũ yaku na nĩ ũhũthũ mũno tondũ no kũhihinya *860*281# na ũririkane Inoro TV nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Aciari no nginya wĩre mwanake kana mũirĩtu waku rĩrĩa kinya kahinda kau ga kũrua kana kũgimara kũu ũmwĩre maũndũ marĩa arenda kũigua na maũndũ mangĩ atekwenda kũigua. Mwanake wa Mũgĩkũyũ he igerio iria ekagwo nĩgetha arue. Kwa mũhiano baba njĩraga nĩ kwarĩ mĩgumo no mwaka ngĩoire njũgũma aikie agararie mũgumo ũrĩkũ akorwo ndekwagararia ndarĩ kũndũ areka atĩa arathi. FOMO, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Nĩ twacokereria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ twĩna ciũria nyingĩ mũno makĩria cia maitho na ici we promise you Dr. Kibe ona kabata ũkore Kijabi thibitarĩ tũcokie ciũria ici na mũthenya ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ eye discharge iria citarĩ cia kawaida nĩ matongo nĩ twakuonia mbica itiganĩte mwana nĩ aciarwo rĩmwe ũgakora na maũndũ matiganĩte maitho. Dr. Kibe reke njokie kũrĩ we. Good. Ndarĩkia kuga atĩrĩrĩ Wambui atĩ maithori nĩ nomo na nĩguo nĩ nomo no makorwo me abnormal no hakorwo hena gathĩna angĩkorwo drainage pathway drainage system nĩ ĩna gathĩna rĩ maithori no makorwo mena thĩna. Kwa mũhano maithori nĩ mathondekerwo hau moka matonya ritho no tũcĩra twa kũmaruta rĩ maingĩre iniũrũ rĩ nĩ tũhingĩku. That's a problem. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo mwana nĩ araita maithori thaa ciothe kana nĩ araita maithori thaa ciothe ono tarĩ mũkenu ndũrakarĩte hatirĩ anxiety hatirĩ
no maithori nĩ maraitĩka rĩ no agĩrĩirwo nĩ ũrorwo tondũ no ũkorwo rĩngĩ drainage system yaku nĩ ĩna gathĩna rĩrĩa tũraria ũhoro wa discharge ĩrĩa ĩtarĩ njega rĩ no ĩkorwo nĩ na thĩna kwa mũhano reke njanjĩrie na mbica ĩrĩa tuonire ya mbere mbica ĩrĩa tuonire ya mbere tũreheirwo kana nĩ tũgũthiĩ hona nĩ geographs nĩ gũtũthondekera nĩgetha tũrore mbica ĩyo tũreheirwo rĩ waka nĩ ndaigua ciũria iria tuorio nĩ harĩ mũndũ ũmwe wa gweta ũhoro wa mwana wake kuma gũciarwo ũrĩa akoretwo hana mwana wa gũciarwo nginya thikũ 28 tũmwĩtaga neonate na kwoguo angĩgĩa na thĩna wa matongo kuma gaciarwo nginya hau rĩ kana kau tuga nĩ neonatal ama ophthalmia neonatorum gĩthũngũ kĩritũ ũguo nĩ kuga neonatal nĩ kana ka nginya mĩeri thikũ 28 na kena bacteria bacteria ĩno ĩnyitaga kana gaka mũciari ũthikĩrĩrie wega kaingĩ mũno ti kana gaka kamenyitĩte no kana gaka rĩngĩ gagĩciarwo rĩ nĩ kahutanirie na gĩko kĩa mũthemba fulani maitho rĩ kana kau kagĩa na thĩna bacteria iria kaingĩ inyitaga kana gaka rĩ ĩtagwo chlamydia kana Neisseria gonorrhoeae atia no igua Neisseria gonorrhoeae nĩ bacteria ĩngĩrehe nginya mũrimũ twĩtaga gonorrhea koguo nĩ kuga nĩ sexually transmitted no ĩkorwo sexually transmitted diseases ũguo rĩ ũngĩkona kana tafadhali wĩ kũu mũciĩ ketakinyĩtie thikũ 28 na kena matongo marauma makatogwo na kana karĩa na ritho rĩkaimba tafadhali kana kau teng'eria mũno thibitarĩ tondũ kana kau kagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo na ihenya tondũ Neisseria gonorrhoeae kana chlamydia nĩ tũmaga kana kau kore maitho tondũ ũrĩa ĩkaga no ĩtũme kĩũma gĩkĩ kĩhaha mbere gĩtũrĩke na gĩatũrĩka rĩ mwana ũcio no atuĩke gĩtumumu kumania na hau ũguo mwana wothe wĩ between gũciarwo nginya thikũ 28 tafadhali akorwo ena matongo marauma manyitanĩte na mahana ũguo teng'eria mwana ũcio thibitarĩ tarĩu tareke ngũthomere ya Hi Wambo, you looking good asanti. Amjeri, mtoto wangu ako 2.5 months anatoa matongo mingi na inalia machozi, nimepewa dawa na bado haiishi, what could be the problem? Good question. Yes. Ririkana twambe tweherie mwana ũyũ gwĩ kĩrathi kĩrĩa twaria. Tondũ ndauga nĩ mwana wa gũciarwo nginya thikũ 28. Ũyũ aratwĩra ena mĩeri 2 na nuthu. Kana tiguo ndaigua? Ũguo tũraria ũhoro wĩna kĩndũ mĩeri 2 na nuthu. Ũguo ĩno ti Neisseria gonorrhoeae kana ti chlamydia. No ĩkorwo ĩ bacteria ya mũthemba ũngĩ. Bacteria ya mũthemba ũngĩ kuma nako. Rĩrĩa tũhingũrĩte maitho rĩ maikaraga me mahingũku na rĩera-inĩ rĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna bacteria nyingĩ no ĩtonye ritho na yatonya ritho wone mũndũ ũcio akĩgĩa na matongo ma mũthemba ũcio. Okay, ndĩna kĩũria tũtanauma harĩ ciana Dr. Kibe. Na kĩũria kĩrĩa ndĩna kĩo tũtanauma harĩ ciana, he caution mũtũheaga atumia gũthiĩ antenatal clinics. O hĩndĩ ĩrĩa mũtumia amenye na nda nĩ mũritũ ambĩrĩrie kiriniki. Then nĩ ngũririkana ũgĩtũthomithio ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, and the late Dr. Gĩbata Ngai amũhurũkie ũhoro atĩ the first caution ũngĩciara mwana nĩ gaciarwo ũguo rĩrĩa marĩgĩtarĩ mwĩkaga assessment cianyu mũkore kena matongo maingĩ kana hihi tarĩngĩ maitho nĩ higekete, it could be a sign of that mwana ũcio aciarwo blind. Nĩ ngwenda hihi tarĩngĩ explanation ya mafundisho. Angĩkorwo ũngĩona mwana kĩndũ kĩa mbere wona aciarwo twĩkaga first exam ya mwana ũcio gaciarwo na twanjagĩrĩria igũrũ rũcuĩrĩ nginya magũrũ. Na imwe indo iria tũroraga rĩ nĩ indo ta icio. Turoraga no wage kũmenya kana mwana ũcio nĩ arona. No wona warĩkia gũshine torch yaku maitho rĩ nĩ ũkuona ũrĩa maitho make mara react. Maitho macio make rĩ hihi rĩ mena shogo. Nĩ ũkuona maitho macio mena matongo. Hihi angikiuma rĩrĩa mũndũ egũteithagĩrio kũheo mwana ũcio ritho rĩu nĩ tũrĩkirio kana nĩ hihutirio nĩ kĩndũ. Rĩu maũndũ ta macio ũguo ndingĩenda kwamba kuga atĩ nĩ blind kana ti blind tondũ no nginya ambe ekwo first assessment. Tondũ nĩ wega mũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria ndahota kuga kĩndũ gĩkorwo kĩnyitwo nĩ ũndũ ũngĩ, no nĩ wega twendaga mwana aciarwo tũgeka
first exam niguo tukageria kuona niki ritho riake ri sawa ona ndukiuga ni ngai utithite technology tondu utamwe itu twagicerwo mahinda gutaroragwo we bora ni warira ri tani gwira ndaciarirwo Kenyatta thibitari Kenyatta National Hospital warira that is all because ni undu ndirona kwina maundu ma kurora ciana that means maybe like 10 years ago ko turari na technology ira twina cio ciana nyingi cina different disabilities matigire tondu cigekirwo ki assessment tene ni niguo ndenda kwe restrict muno muthi ni undu wa topic iria uheire unjirire ni discharge ndenda kwaria uhoro wa discharge na discharge muciari itanauma haha wakorwo ni wagianda kana wi muritu tondu gutikire mundu takirinda wamenya ni wa no ritu tafadhali thie kliniki mirimu eno teno negiragiririo riria mutumia arathie antenatal clinic tondu ni athia agathimire tuthimire mathimagirwo mathugumo ni athimagwo thakame na tungiona mundu uyu ena murimu o wothe ungihota kuhutania na mwana uyu agiciarwo ri ni athondekagwo ihinda riri mirimu ino ndironeka muno teria ya kugagwatania uria ugwetire ni undu andu aingi thiku ici mathiaga mageka kindu gitagwo self medication ati ni arathie akagura amoxil antibiotic akanyua uguo mundu uyu ndagikatia ringi ukona mithimo ino ta iminyihu no mundu wothe wagianda tafadhali thie kliniki ni undu mirimu temwe teno kana gaka gakiuma gegukora gekugerera njira theru itari na murimu no mwe hena kiuria wa njuri horo wa kana kau ka mieri iri na nuthu kana kau ka mieri iri na nuthu angikorwo ni gakoretwo na matongo kuma hingo na kari gitu gatiraona ni kagirwo guthi kurorwo turima turia twa kudrain maithori kana ni to patent kana ni tuhinguku tondu rimwe bacteria ni ihithaga karima-ini kau gekahingiku na haria aritindaga thaa ciothe akiruta matongo okay so ndirenda tuteithio ni graph na mbica ya kiri nigetha tuhote tuthiite hau ndagitari good ongerora ritho riu ni turona rina tauma gwikana twatonya kwi mundu mugima mundu mugima ni akoragwo na matongo ni akoragwo na matongo ukire rucini withambe wone matongo meho ningi mathire waikaranga ningi ukona matongo ungiona matongo ma yellow white sticky kana green discharge hiyo ni bacteria dauga yellow green sticky discharge ati urathambia igacoka hiyo ni bacteria na bacteria yatonya ri dawa yao ni imwe ni antibacterial na niguo he umenye dawa ile ukuheo ri thie urorwo maitho macio niguo menyekane ni bacteria iriku mundu ni mundu mugima no ena matongo no akorwo ringi ni bacteria ya muthemba no still ono ngikorwo wi mundu mugima no unyitwo ni chlamydia na no unyitwo ni Neisseria gonococci angikorwo hihi mundu ena gonorrhea na ni athie ni ahutania na giko kiu acoke ahutie ritho arehe bacteria icio maitho na kuoguo ri no age na bacteria okay let's go tukore bica wege na nigetha yes there we go ongerora bica iyo matongo haria mari tiriti ha thiini no ni iguru wa kimone thino tuwitaga blepharitis blepharitis ni riria lead margin ciina infection na ciakorwo ciina infection mundu ikaraga agithuaga akihuta ukona na ni undu wa gutinda ugithua na kuhuta hutia ri ukona mundu ucio ni aragia na matongo macio ikoragwo it's a long term treatment ithondekagwo kahinda karaya tondu blepharitis ndukumithondeka na muthenya umwe no yone ona warikia guthondeka mundu ucio no ukumu advice uria agirirwo ni gukorwo ndina kiuria Dr. Kibe ndumiririe andu aya akwa kendumete andu akwa riri haha ungirora haha uguo thikienda haha uguo kimona-ini ni tukwiranite tu observe horo wigie ratio hau na kuhana whitish maita maingi ni ukoraga kuri andu mareactaga na spectacles kana macicio maria maheo makuona and mostly ni ukoraga tondu wa metabletharitis ni ugukora mostly andu mekiraga specs mena that issue
rĩrĩa tũraria ũhoro wa blepharitis mũndũ ahota koragwo tarĩ kũruta raruta ngũcĩ nĩwona dedraft nĩ tacio gũciona ĩni tondũ naratinda agĩthwo ũguo raciona kũu ũguo na nĩkĩo gĩatũma njuge ndĩkoragwo nĩ a long term treatment tondũ no deal na bacteria mũndũ ũyũ no arethwo kuona nĩake atĩa no agĩe njoke hanini andũ matikoragwo makĩreact wa mbũi na mĩwani kĩrĩa mũndũ ariaktaga nakĩo rĩ nĩ kĩrĩa kĩramũhutia nĩ kũrĩ andũ mariaktaga na cuma ukona rĩngĩ okorwo nĩ mĩwani ekĩre harĩa mĩwani ĩramũhutia rĩ mũndũ ũcio nĩ arariact nĩ arethwa no kona nginya ngothi yake nĩ yagarũrũka kana nĩ yanjĩrĩria kuma ngũcĩ ĩyo nĩyo reaction ya rĩrĩa wahutania na kĩrĩa gĩtaraiguana na mwĩrĩ no matigane na coating ya rĩrĩ mĩwani yao ĩtigane na coating cia cuma mekĩrĩrwo coating cia plastic kũngĩrora mĩwani ĩrĩa kaingĩ ĩkoragwo ĩgĩũka tene ĩrakoragwo ĩya gacuma no thikũ ici ũngĩrora na arĩa marekĩra mĩwani nĩ ũkuona hau ka plastic nĩ kau rĩ kena gacuma gethe gatagatĩ nĩ ũndũ kũrĩ andũ mariaktaga na cuma na toro ũguo wika no kũrĩ angĩ mariaktaga na some rubbers ũguo kona no kũrĩ angĩ kĩreo ariact no twĩraga mũndũ angĩona nĩ ariact ũguo rĩ nĩ acoke nĩguo acenjerie tondũ ndakakorwo na reaction we maitho maya reke ngwĩre mangĩũra ndũngĩhota kuona ka balance ka M-Pesa maitho maya mangĩũra ona ndũngĩhota kuona harĩa ika yaku ya mũgũnda kinyĩte maitho maya nginya ndũngĩhota kuona ona television niguo nĩ mabata tũmamenyerere tũgĩcoka thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ twambe tũthomerwo matemo ma mohoro nĩ tũgũcokereria nĩ ithuĩ Michael Njenga nĩ harĩrĩirie nĩ tũgũcokereria oro rĩu kahinda gatarĩ kũraya. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Kex Millers Limited. Our flour, your masterpiece. Haro, kaweko. Wahedu. Ndi handu mugunda-ini muirige. Ndi ha makutano-ini ma Mwea Junction. Barabara-ini nene ya Keno Marua Highway. Reke njoke be. My boy. Woko ne gwa Suluhu Land Limited. Daika ithano tu kuma makutano ma Mwea town. Mugunda uyu ri utinangitio 50 by 100. Inayo ri ne ngiri magana matatu ma 95 peke yake. Thitima ri area maere emaria neighbor yaria kurure area torira thimu namba 0724 582 582 kana utucerere wabici-inĩ citũ Royal Town Greek Towers 5th floor. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ that to steal election in this country is an impossibility. IEBC gwetetera thutha wa kuorotwo nĩ mũtabaniria wayo wa ithurano nini. Corruption is a major threat to climate action. It is hindering progress in reducing emissions. Matua ma thirikari gũthiĩ na mbere gũtetio na mũno makĩria wendia wa kambuni cia mũingĩ. We don't have to rely all the time on the budgets and the taxes of the people of Kenya. We can use PPP. We can use privatization. Kende kigutetera wendia wa kambuni cia thirikari akiuga nĩ ikinya rĩa kweherera mathirĩ.
FOMO, we say no more FOMO. Not when you have happy hour. Scroll, stream, post, and play endlessly. It's your time for unlimited fun. Because when you have the happy hour bundle, you can do kila kitu. This is huge. At only 19 bob for 1 hour or 45 bob for 3 hours. All you have to do is download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. This festive season, the open road is your invitation. Pack your bags, roll the windows down, and drive toward laughter, sunsets, and stories waiting to be told. Enjoy 3 nights of adventure and calm from Nakuru's Flamingo Field Lakes from 21,500 Kenyan shillings per person to the peaceful shores of Naivasha from 35,050 Kenyan shillings per person and the golden stillness of Elementaita from 29,400 Kenyan shillings per person. View travel, moments that matter, memories that last. Kwaria magushoka gwaku ni kwagenia muno Rajishwari. No ni ndamaka. Thina tuli maundu megie ndogo ndiramanyita. Weka ogwa niki? Well, welcome back. Tugishokereria na twina Dr. Patrick Kibe mutaramu wa maitho. My dears, ciuria iria muretie cia maitho, we are at 6,000 questions. Riu ici nie ni mukujitikiria nigetha ndagitari oke thiko ingi ichi igiri. Twabe chokie giritha turia mbere ingi ithatu na show ya keri tondu tutigicini no muthe, but that shows uria mathina ma maitho me maingi na nitukuhota gukorwo tukimarora. He mundu rauga wambo kimone niki Wambo ituraria gikuyu guku ni guoko riri ni iniuru riri ni ritho giki ni kimone giki ni kimone kimone ni lead oma tugemwira riri ria cukuru tweka mitugo miuru tugeka kimone o yes kimone na githungu ni lead okay. So ndagitari tuthi haira tutanathie hau uguo ri Michael Njegani atucerera studio na hekiuria kuria na koguo tutigukirora kiu ni mugugicokia personally, but also ni akwira guciria ntugubatara kurora horo igie mirimo ya gonorrhea na uhoro wigie STDs no na mirimo ya maitho. But on the other hand ni gukwirite uhoro wigie riria mundu struggleaga kuhingura maitho rucini don't coke bicio hau uguo hanini thutha and especially ugakora hindi ria hitarege we on treatment ukinywa dash ya antibiotics. So what could be the cause? Well, henege tuma nayo that one waigua ni antibiotics. Antibiotic ni cia mithemba mingi na ni kuri antibiotics bacteria ono ngimihe antibiotic iria ndigiruta wira ukona no ucenjerie rikio kuona ni kuri na uraigua kwina dawa itago chloraphenicol eye drop ukaigua kwina ciprofloxacin ni dawa mithemba na bacteria nacio no ciuhigaga uron irera uragago ni dawa ino na yathia ngari iga create resistance wona ono ngimihe dawa yo na matongo ni marauma no mekwendelea kuma tondu dawa yo ndirahota gwika atia kuraga bacteria yo oguo no ikorwo kiu ni kindu kia mbere no ngiona oguo ri kabocokete niguo ringi uthio cenjerio dawa iriku dawa yo ingikorwo ni uguo ni yarega ri ni tuaga matongo macio tukamatwara laboratory magekwo culture gwika culture ni kurora ni dawa ni antibiotic iriku ingiuraga bacteria eno no kaheo dayo na thina ucio gathira. All right, so tuthi hari bica wege tige yoyo ni tuga blepharitis tu hau ndagitari. Good, ongerora ritho riu ni ukuona matongo kana tumaguta tu tuhana handu haibirire ni wanona andu maugaga ati mena batata maitho na ndituraga no makona ni kanyamuke hau kaibirire thutha mutherire gacokaga kahucuka na kana gagathira kari gaika na kangiturikio ri kana kangiturika ri karutaga tumaguta turia area ni discharge no ni normal discharge to ni maguta maria metagwo meibomium maguta marutagwo ni gradient maguta maria ngurire mathondekagwo magatukana na maithori tondu ngurire maithori makoragwo mena indo ithatu nyamu tuhana tari
kemira mucus Na maguta. mai na tumaguta tumaguta tu tuthondekagwo ri area ni riria ka grad kau kaibite na kangiturika ri tumaga tumaguta tu nikio kiratuma iyo no muthemba wa discharge no cio ti murimu tondu wona ka tauma ni uguo na mundu akorwo ari sawa. Alright. Reke tuthi harä mbica ä yo ä ngä ä rä a twä nayo. There we go. Good. Ongerora mbica ä yo ĩronania ritho itune na ũngĩona ritho rĩu itune rĩ rĩrĩa ũkuona mũndũ oka akwĩre ritho rĩakwa nĩ itune na nĩ rĩraita maithori mũno. Yes. Rĩrĩ itune na nĩ rĩraita maithori mũno. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Na wamũria nĩ kũrĩ andũ angĩ mena thĩna ũcio mũciĩ cukuru yũkaga mũno kũrĩ andũ arĩa me handũ hamwe ĩkoragwo viral. Virus ingĩtonya ritho no ĩtũme mũndũ ritho rĩake rĩkorwo rĩrĩ itune toguo na rĩkorwo nĩ rĩraruta maithori. Hatirĩ discharge ĩngĩ, hatirĩ matongo na no gũtunĩha na gũita maithori. Oguo angĩkorwo nĩ nomo ritho rĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ itune no rĩatunĩha rĩ na rĩraita maithori rĩraita kwa ũingĩ rĩ ũgeka menye ĩyo nĩ virus. Oguo rĩrĩ nĩ ritho rĩa mũndũ wĩna viral conjunctivitis na ĩthondekagwo nĩ ĩkoragwo self limiting. Virus kĩrĩa kwenda no gwĩthamba wega no kona ritho rĩu within 7 days nĩ yathira no tondũ hatirĩ treatment ĩkoragwo ĩho ya virus. Viral conjunctivitis. Twĩna mbica ĩngĩ. Hena mbica ĩngĩ. Dr. Kibethia. Good. Mbica ĩyo rĩ ũngĩrora nĩ ũkuonete handũ hehana tarĩ hena tũndandũ kana mũndũ gwĩthũĩte. Ritho rĩrĩa nĩ itune, ritho rĩrĩa mũndũ ũcio nĩ arethũa na ritho rĩu nĩ rĩraita maithori. Ũngĩigua mũndũ akwĩra ritho rĩakwa nĩ itune nĩ rĩraita maithori na nĩ ndĩrethũa kana kũigua ta kwĩna kĩhuti, kũigua ta kwĩna kĩndũ thĩinĩ ta kwĩna mĩthanga, mũndũ ũcio ena allergic conjunctivitis. Nĩ allergy. Dalili mũno nĩ ritho gũtunĩha, gwĩthũa, gũita maithori na kũigua ta kwĩna mahuti na hatirĩ discharge ĩngĩ. Nĩrĩo ritho rĩrĩkũ? Nĩrĩo ritho rĩu. Twĩna mbica ĩngĩ na discharge cia maitho nĩ nyingĩ. Mbica ĩno ũrona haha rĩ ĩno tũmĩkĩrire hau tondũ nĩ nomo. Rara kĩrĩa ritho rĩu nĩ itune, nĩ ũtune wa kawaida. Ũcoke ũrore hena discharge ũrona hau, ũrona tũmaithori tũitĩkĩte tũrĩa tũraikũrũka. Ũguo nĩ ritho rĩrĩa nĩ nomo na ĩrĩa nĩyo ngũtaragĩria kĩambĩrĩria atĩ maithori ti moru. Ũguo maya nĩ nomo maithori. Ũrĩa ũngĩkira ũguo na wanjirie gũita kĩ maithori rĩngĩ nĩ warakara mũno kana rĩngĩ nĩ waiguithio ruo mũno ũkanjĩrĩria gũita maithori na maithori nĩmo marĩa nĩ wakĩona nĩ maclear na ritho nayo nĩ nomo. Ĩyo nayo no discharge but a normal discharge. But on the other hand kũrĩ hĩndĩ ta rĩu for example wĩ kũndũ kwĩ rũhuho maybe mũgĩka sports maybe mũthiĩte ũguo kĩharo kana handũ kana kwĩna ho kana ona rĩmwe tu ũkoraga ũguo ndiũ kana nĩ stress ũgakora tu maithori nĩ meita nĩ ũrerĩria maitho so hau naho atĩa? Kĩũria kĩega ona ũgĩtwara ngari rĩrĩa watwara ngari yaku nĩ ũndũ wa evaporation ya rũhuho tondũ hingũrĩte ndirica ũguo na nĩkĩo nyendaga hingo ciothe ngĩtwara ngari gakorwo hingĩte gĩcicio. Rũhuho rũu roka rũtirĩkĩte maithori ũguo. Rĩrĩa ũrateng'era nĩ ũkũigua maithori macio nĩ megũka nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa that movement. Na toro ũguo wĩika angĩkorwo kwĩna kanyamũ gatonya ritho ta rũhuho ta rũkũngũ no gatũme ũite maithori. Koguo no ĩkorwo ĩ nomo tondũ wona warĩkia gwĩka ũguo watiga wehera harĩa hauma na rũhuho rĩ thĩna ũcio ũkawathira. Nĩ kũrĩ andũ maitaga maithori nĩ ũndũ hihi component cia indo iria ngwĩrire itirĩ ho tũrĩa mucus kĩrĩa maĩ na kana hihi ũkaigua ũkona tũmaguta tũrĩa hatirĩ ũkona andũ acio rĩ composition ĩyo tondũ rĩ ho rĩ ũkona maithori nĩ maragĩrĩria ritho nĩ rĩatuĩka irritated ũguo grad cigathondeka maithori maingĩ na mathondeka maithori maingĩ rĩ ũrĩonaga mũndũ ũcio nĩ maraitĩka nĩ ũndũ composition ya maithori macio ndĩrĩ yagĩrĩire. Wow, ndagĩtarĩ ciũria iria twĩ nacio nĩ nyingĩ. Reke thiĩ harĩ Kevin Rwaka akauga sometimes I feel like scratching my eyes and when I scratch them some white substance comes out and from the top side of the eye. What might be the problem? Tauga atĩa? Kevin nĩ arethũa maitho agacoka rĩmwe rĩ nĩ ekũigua ta yani kũmathũa thĩiniĩ na rĩmwe makauma kĩnyamũ kĩa white kumana na mwena wa na igũrũ. Ũngĩigua mũndũ agĩthũa na nĩ araigua gwĩthũa nĩ araigua ta kwĩna mahuti ndĩrenda ũrũmĩrĩre cardinal signs ici ndauga allergic reaction ciũkaga na dalili ĩrĩkũ? 1
gwithwa 2 kuigua ta kwina mahuti 3 guita maithori na 4 ritho gutuniha na ni hau no haume ka mucus discharge kahana tari kamira na ngucie niko Kevin arageria kwari horo wamo riu angikorwo hari ciuria ciothe tukuritio hau ri aria marakwira ni arethwa maitho ni araigua ta kwina mahuti ritho ni itune ni reta maithori no ikorwo ni allergic reaction treatment we ureka uguo withambe maitho na mai mahehu no reke mai macio matonye maitho thiini ni ukuigua ria huru ria horera na ria kuhorera ri uthie thibitari niguo tumenye niki na ungikogo mai macio rekira ri ndugekire cumbi cold clean water ona ndugekire njiguire ungiaturirie horo wa gwikira iria ndugekire iria ndia nyondo acha maitu cold clean water oguo tu na kore motware thibitari koguo kaundu kauga aciari makiongithia ati ngumwikire iria ria nyondo maitho mahone acha ndagekire niguo twekagwo ona ni kuri mundu eragwo athugumire karai maitho mathugumo ugekirwo maitho kaundire ndaigua na ni kagereitwo koguo cold clean water ona kwarema one daktari waku wa maitho. Okay, daktari ni nakuuliza what is atrachoma? Junyanya yangu macho yake yalipotea yote kwa muda mrefu, kwenda hospitali akaambiwa huo ni ugonjwa na unaweza pata watoto wake, na ni ukweli juu baba yangu amepotea jicho moja na anaambiwa hilo lingine liko 37%. What could be the problem? Thegio nitoma horo wa discharge no ni aturia kiuria kega trachoma. Trachoma ni murimu urehagwo ni muthemba wa bacteria witagwo chlamydia. Bacteria no enyitaga imone na ya repeat maita maingi ri kimone mwena wa thiini ri kigiaga kironda kironda kiu kiahona ri gigekira scar kana kirema kirema giatonya na hau thiini wa kimone ri kigucagia kimone gigatonyia na thiini giatonya na thiini ri mbutu ikajiria guthugua kiuma kia ritho kiuma kiu kia ritho gikaga ironda na kega ironda gikahona gigatiga scar ritho rikora iyo ni witagwo trachoma ni koragwo muno kuria gukoragwo na aria tuigaga mifugo na ningi ni endaga mundu akorwo maintain muno hygiene. Haya, mimi naitwa Ashina. Wewe Ashina, nimetoka Mombasa. Sawa, nilikuwa nauliza aje mtoto wangu anatoa matongo alafu nilimpeleka hosini kapatiwa dawa yaitwa Deterracin. I don't know whether I'm correct in pronunciation. Sikuelewa vile walisema nitumie aje, nipake macho aje, sijui nimpake aje, tafadhali nisaidieni. Ashina Mobadha letwa riu atumira mahio jina ambayo ametumia. Sometimes dawa inaweza kupatiwa jina la kampuni. What we deal with ni kitu ambayo inaitwa molecule. Kwa mfano ninaweza kufungua dawa yangu na Wambui afungue dawa yake ambayo ni amoxicillin, amoxicillin. Lakini Wambo yake ataita Wamboxicillin, yangu nitaita Patixillin. Oguo ri no ikorwo ritwa riri atumika ni titirire ria dawa. Oguo ni arore karitwa kau ke hau thi ni ekuona uria agire na ningi mwira atiriri the best thing akorwo ari ku hakuhi na thibitari uri ndakaigue guoya na kuigua thithi wa guthikuria dagitari ucio atiriri dagitari dinanyita dawa eno uri jagirirwo ni gutumira maita maigana na kahinda kaigana atia. Good, thank you. Daktari wina kaundu kamwe cio tukihiga ugiuga tondu ici ciuria welcome again ni tukugena icu jigiri cia gucokia ciuria ici ciothe mwiroreri. Turario horo wa discharging eyes. Akorwo iku mucie na ritho riaku ni la discharge number 1. Wewe onakorwo matongo maigana atia wewe thambe na tumae tuhehu na woya gitambaya wahura ritho riri ngihura na giki kingi ti ndugahura gitambaya kimwe. Number 2, hygiene ni koragwo ejega muno kuri discharging eyes. Ndugaikare ukihutahutagia maitho maku to no utware bacteria hau. Ndugacie karai kamwe muri andu eri okorwo ni mugucia wethamba nako gacoka gathambia iteithua uthaka tugakihaka pencil mascara tugagithakara riu Wambui hau niho ndiroka kwa tunyamu tu ni twega nitumaga mundu athakare otoguo nayo hana
no riri Yes. umenyerere muno wahota kuhakwo na mundu uma na thina korwo kwahote kutumirage twaku twikari niguo wega ni ura maintain hygiene angigikorwo ndina ngonoria maithori ucoke hakwo ri wagia kiuria kia mwisho na geke ndiroreria mundu othe othiaga television-ini tugiuka TV-ini ri tutiendaga tuoneke ta twi uria boeku kana ta twi na toro kana ta turi yani twendaga tuoneke mbeca cihurite account atia twi sawa sawa kila kitu so he kanyamu twikiragwo maitho eye drops gagutuma tukihane meno nikega ni kuri andu mekiragwo ukona ritho koma kare ateginyo na gikahinguka ati ukona kiuma kiria ni kinene we muthaka uri uhana mundu witu we mwanake we muiretu we mutumia we muthuri just accept the way that you are. Thank you. So God created you the way you are because you are beautiful. Thank you Dr. Kibe ugima mwega wa mwiri ona wa maitho wothe no kirathimo ni tukwiraga ni ugima mwega wa mwiri ucio ni utonga ndugurikaga uyu na tukwiraga nduthomaga kwa muthini kwa gitonga ukoraga kundu guothe na nduhuraga hodi na uririkane nginya thiini wa Inooro FM no tukoragwo na tabarĩra cia ugima mwega wa mwiri thaa 1:30 na thaa 11 na dakika 15 hwaini nie njitagwo Wambui wa Muturi tugicokera thaa 6:20 ugakoragwo hamwe na ithu tuthi kwi Michael Njega tuthomere mohoro bye bye God do you well asanti